Thegio nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ o ta mũtugo mũthenya wa Jumaa twaragĩrĩria marĩa mothe marahutagia kiumia kĩgima, na nĩ ngũkwĩrĩte ndĩna Cecily Kariuki anakorwo minister, anakorwo mũtongoria thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ mũikari na mũhũri wa kura wa kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Reke atũgeithie na atwĩre andũ a Nyandarua kũhana atĩa. Ndĩronire mũrakarĩte mũno, nĩ mũrakarũkĩte. Thengio mũno Gĩcimũ. Nĩ ndakena nĩ gũkinya gũkũ Inoro, nĩ ngenaga na tondũ nĩ mũrutaga wĩra mũthaka wa gũtara andũ na gũthomithia andũ. Nyandarua mũikari wa Nyandarua mũthikĩrĩria o harĩa ũrĩ, maitũ wa thayo Cecily wa Kariuki nĩ akũgeithia na ndũmĩrĩri nĩ ndakinyia, ndaigua mĩrangi-inĩ gũtirĩ sigino ũguo na mũtiranyita, na Gĩcimũ nĩ mwendaga kũmũthikĩrĩria mũtiramũigua, no nĩ anjĩra nĩ megũthondeka ndeto, ũguo message yanyu nĩ ikinyĩte. Nyandarua nĩ tũrakarũkĩte, tũtikũra karuka twatĩra. Njũria nĩkĩ? Nĩkĩ? Kũhenio ta twatuĩkire ciana Gĩcimũ. Kũhenio. Tũgũkana tũkenio nĩkĩ? Nginya mũtikwenda kũthikĩrĩria arĩa angĩ. Rĩu rĩ, nĩ tuge Nyandarua, mũikari wa Nyandarua nĩ mũndũ ũkoretwo agakirĩria maũndũ maingĩ mũno. Akahenio rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Rĩu ũronire mũthamaki oka kaunti ya Nyandarua, mũtarĩre rĩa mbere, rĩa kerĩ, maita matano okaga kuma heo gĩtĩ kĩa president. Ng'ano no cio tũracokera, no icio tũrokire gũcokera. Ũrenda tũkenio nĩkĩ? Ketona tũtigane na icio ndikae kũrĩrĩmbũra marakara tũtarĩtie cio mũthĩ. Na thengio mũno Mweci nĩ ũndũ wa gũka na thĩinĩ wa studio cia Inoro TV. Tũkĩambĩrĩria, we nĩ njũĩ mũtongoria wa bũrũri, ona ũthiũ waku nĩ mũtongoria wa bũrũri tondũ anagĩkorwo thirikari-inĩ citiganĩte thĩinĩ wa iturwa citiganĩte. Kwa ndagĩka cigana ona kana kwa ndagĩka ĩmwe tũtanaingĩrĩra maũndũ marĩa mangĩ, nĩ ũronire icera rĩothe rĩa president thĩinĩ wa Central Kenya? Nĩ icera kana nĩ ũteti? Nĩ ũteti. Nĩ tugage atĩrĩrĩ, twaheo kanya kwaria, andũ a Nyandarua matikinya haha gũkwarĩria, nĩ twaragia ũhoro wa ma. Tondũ nao nĩ mandũmaga, na to mũthĩ nĩ mandũma. Mandũma na ngeithi na manjĩra aria o ũrĩa waragia, aria ũhoro wa ma. Thutha wa mothe twaragia ũhoro wa ma. Tondũ ũma nĩguo ũgatũkũra ũkombo-inĩ ũyũ twĩ naguo. Ũguo rĩrarĩ icera rĩa ũteti na no tũgĩte ũguo. No na ningĩ tũgakiuga mũgeni nĩ rũĩ wĩ karibu, na tondũ we nĩwe mũtongoria wa bũrũri ndagĩka ĩno rĩ, ndũngĩthimĩrwo kũrĩa ũngĩthiĩ kana kũrĩa ũtangĩgĩthiĩ. No ko ũtangĩũka na formula ya kwaria, nĩ tuge tũtika predict to rĩu tũkoretwo tũkĩmenya no kũhenio. Ko ũtangĩũka na formula ya kwaria tũmaũndũ tũkĩrĩho tũhana ta tũtarĩ twa maheni. Rĩu noguo twakĩhoyaga, na ti therũ tondũ ona project iria kũragĩtuĩka cirarĩrĩirio mũno kũu makĩria no iria tũkoretwo tũkĩrĩrwo. No ingĩhinga rĩ, nakorwo nĩ bara ciakwo na irĩke rĩ, no tũkene. No kĩrĩa kĩngĩ ũronire matukũ ya marĩa mararĩ kuo, mbeca iria irahũthĩrirwo na icera rĩu na maendeleo marĩa tũratarajia kana marĩa tũrerĩirwo citiratwarana. To rĩu ona gũka gũkĩhingũra akorwo nĩ tũcukuru twĩ hau, tũwĩra twĩho tũtarĩ tũthaka, kana ona sewage, tondũ sewage ĩyo ndanagĩcera kuo, yarĩ o kuo yambĩrĩirio ona itarĩ ndĩratuĩka minister wa maĩ. Sewage ĩno ya Mĩrũ na ĩkĩhana ta ĩrakwama. Ũguo ona nĩ kũndũ njerete. Ko ũtangĩririkana wĩũria atĩrĩ, ko ũtangĩambĩrĩria kaũndũ kega kamatage gũteithia mũikari wa Nyandarua. Ũrĩa ũngĩ maraugire mbeca ici, niĩ ndaria nao tondũ nĩ ndigĩikaraga Nairobi, nĩ ngoragwo gĩcagi Nyandarua gacoka Nairobi ũguo imatha. Nĩ maroria mbeca icio cirahũthĩrirwo ciatarwo rĩ, na wĩra ũcio ũrarutirwo rĩ, kaĩ mbeca icio itarakĩrĩ nyingĩ mũno. No ngamera horerai, tondũ ta atumia na mbeũ njĩthĩ arĩa maumĩrire, mũndũ registration Nyandarua ambaga akahũrwo 500 ũgaikio register. Wahaica ngari ũgĩthiĩ mũcemanio waku ũtwarwo mũcemanio rĩ, ũkĩinũkio rĩ, nĩ ũgũthecwo mangĩ 5. Ũguo andũ nĩ marĩire na makĩhũna. Ona ngarigagwo atĩrĩrĩ, no meciria makwa, kaĩ president ndagĩũkage o wiki kana o mũthenya Nyandarua, angĩũkaga o wiki Nyandarua rĩ, okire Thursday, okaga Thursday kana Friday, Saturday andũ nĩ megũkorwo na kanyamũ ga kũrĩa. Ĩto andũ makĩrĩ ona thĩna tũtingĩthũra. No arĩa angĩ nao makauga atĩrĩrĩ,
agĩũka aya marĩa to nĩ anini maikio register rĩ nĩ ngiri cigana ũna rĩ ngiri 2 ngiri 3 na andũ a boda boda kaĩ mbeca icio itangĩoywo ihũthĩrwo ũhoro ũkoniĩ maendeleo twĩna bata mũno na maĩ nĩ tũbatie mabara mũno Nyandarua na nĩ ũguo nĩ tũbatie ndawa mathibitarĩ-inĩ ciana citũ matirahota ona gũthoma university nĩ tũbatie education system ĩraruta wĩra kaĩ mbeca icio citangĩoywo cikĩrwo kĩondo-inĩ citurutire wĩra wa maendeleo no rĩu kĩrĩa tũronire ta rĩu haha engineer rĩ rarĩho mũthenya ũngĩ low cost housing nĩguo nĩho cirakwo andũ a biacara makanjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma thirikari yake nyũmba cia gũkomborithia na ithuĩ tũrĩa tungumanirie nĩ tũrakĩte tũnyũmba twa gũkomborithia tũigana ũna andũ arĩa ingĩ mena nyũmba ciao ũguo mũndũ ũrĩa ũtũmĩtwo wĩra kũu akorwo nĩ thibitarĩ ũtarĩ na kanyũmba gake kũndũ ainũkaga mũciĩ nĩ arakoragwo nĩ arakombora kanyũmba gaka ka mwana biacara thirikari nĩ yoka mũndũ ũcio nĩ akona rento ndakona rento tondũ gũtirĩ mũndũ wa gũkombora kanyũmba kau rĩ tondũ low cost nĩ cieka atĩa makanjĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũtioririo engineer kana karau kana low cost nyũmba ici cia raithi nĩcio tũbatie makauga tũticibatie ithuĩ tũrenda bara maĩ ndawa thibitarĩ ciana citũ ithome ũguo tũratindĩkĩrĩrio indo mwabangĩra Nairobi mũgatũrehera engineer ũguo matikenete nikio mari arakaru haya twambe tutigane na tume harĩa Nyandarua nĩ njũĩ tutige kũrakara Nyandarua ĩkoragwo ngoro-inĩ yaku mũno na no ũrakare makĩria twambe tumũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũthiũ wa bũrũri we wanakorwo wĩ mũtongoria wa bũrũri na mbica yaku ĩgakĩonekana na kwĩhingo nginya weragwo ũkiona he kiugo kĩahũthĩragwo ũkĩrutwo ministry no ũgatwĩrwo no thirikari-inĩ ya hau kabere ya Uhuru Kenyatta nĩ ũrĩa ũkĩrutire wĩra ũkaerwo thiĩ ũthondeke haha twambie na thirikari ya Kibaki na thirikari ya Uhuru utiganu wa thirikari ici cierĩ na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ũhana atĩa we wanarutĩra thirikari icio cierĩ wĩra nĩguo yes ono tiga utangĩkĩririkana tondũ ngwĩciria warĩ cukuru rĩ niĩ wĩra ndambĩrĩirie o hĩndĩ ya Moi ũguo regime ya Moi onayo nĩ ndĩmĩũĩ ona akorwo ndiakĩrĩ mũndũ senior mũno ndĩ thirikari ya mũthuri Mũgatheti Kibaki ndarĩ CEO ũguo nĩ ndemenyaga ũhoro wa ũtongoria na ngĩgĩcoka nĩ twarutanĩirie wĩra na thirikari yake na rĩu ya Uhuru tũrakĩrĩkia tũragĩtiri hoguo na nĩ tuge thirikari ngũrania atongoria acio no rĩa ndĩrona rĩu rĩ ũngĩaheirwo wĩra nĩ methaga mũndũ ũramenya kũruta wĩra nĩ kuga atĩa ũguo ũgwĩtungumania no nĩ ũramenya harĩa bũrũri ũrorete mũtongoria akũhe wĩra mũthamaki agakũhe space we nine waremwo nĩ wĩra na nĩ ũkũbitwo no nĩ ũkũmenya ti andũ aingĩ mabutagwo especially level ya minister tondũ nĩ andũ makorwo nĩ maramenya nĩ understand kũruta wĩra nĩ warutirwo Mũgatheti ti Uhuru na Kibaki rĩ matiarĩ na ũhoro wa micromanage nĩ tuge nĩ ũhoro wa kũingĩra kũmenyaga o kaũndũ gothe ũkire wĩra thaa cigana no muma nake tenda nĩ ĩrĩkũ procurement no gũtiarĩ na ng'ano icio waheo wĩra ruta niĩ President Uhuru ahe wĩra cabinet anjĩrire no menye ũngĩkona mũndũ ũkĩte kuga nĩ niĩ ndamũtũma ũmũhe tenda ũmenye ũcio nĩ orĩte na nĩ arakũhenia ũguo ũrute wĩra ũkĩmenyaga niĩ ndirĩ na interest rĩ nayo tiga ũrute wĩra na ũrutĩre Mũkenya wĩra no wĩtungumanie rĩu rĩ njiguaga rĩu maũndũ mothe rĩu ndĩraigua me State House wĩ procurement officer kana wĩ clerical officer nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ kuma kũu wĩrwo tenda ĩyo nĩ ya gĩcimo tondũ nĩ arũngamire na niĩ hĩndĩ ya campaign wĩrwo akorwo nĩ kĩ low cost ici ciraheo wa Kariuki wa gĩcimo Njoroge Odhiambo Onyango ndogae kũgeria bũrũri ũrorete ha bũrũri ũyũ wa gĩcimo tutikarite wega kwĩna order tutikarite wega niĩ ndirona kwĩna order gũtirĩ inegene rĩ igũrũ mũno siasa nĩ ciambĩrĩirie tene mũno no menya tutikarite wega rĩ kĩndũ twetaga opposition rĩ ithe gĩtirameririo nĩ thirikari na marakena maretwara kũu na magũrũ mao ũguo opposition ĩrĩa tuoyo official minister ũrĩa warĩ mũnene kũrĩa wa opposition rĩ mũthĩ ti minister thirikari ya President Ruto tũgĩikario wega atĩa no rĩu rĩ tondũ kwĩragwo nature ndiendaga handũ hena mwanya nature abhors a vacuum nikio opposition ĩngĩ natural organically nĩ ĩrokire nĩ ĩreyũkĩrĩria
Naona deputy president Gachagua nĩ wega na ndamwĩrire ndakenire abutwo ti atĩ nĩ ndathekaga no hau arabutirwo nĩho tũronire opposition leader maranyitana na arĩa angĩ Eugene my friend twarutaga wĩra nake vice president Kalonzo ũguo gũtirĩ na vacuum ya opposition niĩ kaĩ mwana ũcio nĩho ndĩ tondũ ndikĩrĩ thirikari-inĩ rĩ ndĩkũikara ta no ndĩrakĩona nginya andũ ana bundithia rĩu nĩ mambĩtie gwĩtwo thirikari-inĩ ũkatũkũhe wĩra managerera moko-inĩ maku ona to mũthĩ Mercy Mwangangi ministry ĩrĩa we warĩ na nginyagia mbia cia SHA ndiũĩ kana ciarĩ 104 billion nĩ wekĩte tũmathabu tũu nĩ ndekĩte na akenyendithĩrie Mercy Mwangangi ndagĩtarĩ to nĩ tuge nĩ mentee wakwa nĩ arĩa ingiuga ndanyitĩrĩire tũgĩthomithania anora ũhoro wa ũrigitani ngamũnora ũhoro wa ũtongoria na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũmũthĩ ona nĩguo ndamenya nĩ aheo gĩtĩ gĩa CEO wa SHA ngamwendithĩria ihinda rĩega nĩ ekũrehe ũgarũrũku tondũ o kamĩtĩ ĩrĩa ndakoretwo ndathondekire ya kũrora ũhoro wa NHIF na ũgarũrũku ũrĩa twabatiĩ hĩndĩ ĩyo Mercy arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ũguo nĩ ara understand nĩoĩ nĩkĩ tũrenda Mercy nĩ ũgwĩtĩkĩrio kũruta wĩra ngakũhoera mwathani tondũ rĩu ndĩraigua ti atĩ gũtirĩ na andũ matarĩ na andũ mena ujuzi no matiraheo kanya marute wĩra ngakwendera mũno ũrute no tũteithie tondũ SHA ira niĩ ndĩ mũgũru ndawa tondũ SHA ndĩraruta wĩra ndĩrerirwo gũtirĩ ndawa thibitarĩ ndĩna mũrwaru na ndĩracokire mũhuko ndĩraruta mbeca December noguo ndekire ũguo ngakwendithĩria ũngĩũka na mwathani etĩkĩre ũheo kanya ũrute wĩra teithia Mercy tondũ nĩũĩ mũrimũ ũrĩa warĩ NHIF na ndwarĩ mũru tondũ twĩnaguo SHA tondũ SHA ndĩraruta wĩra nĩ twaragia ũhoro wa ma haya ndĩrona twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria na ndingĩrĩkĩrĩria tũtathiĩte kũrĩa ũhoro wĩgiĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ tũronire atongoria amwe makĩtunywo thigari arangĩri na maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩreka o watua kũrũgama opposition tondũ nawe wauga we mwena ũcio tũrona ũkĩguthũrwo no mũhaka ũkaguthũrwo nĩguo rũciũ rwitũ rwagĩrĩre no kĩrĩa ndĩrona ta kĩrarehe matũkũya kũrĩ akenya kawaida matirenda thirikari ndĩrenda twarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma no rĩu to matihota gũkiria andũ 50 milioni rĩ tũrĩaragia wa kũguthũrwo akaguthũrwo wa gũkira geka atĩa wa kwaria geka atĩa nĩ ũronire minister ũrarĩ ho ũretwo JB Mũturi mũrata wakwa aria nginya thigari nĩ aratunyirwo ũhoro ũcio gwĩciria nĩ ũĩ rĩu rĩ ithe mũtigũkĩnoga nĩ iyo nĩ ũronire ciana nginya ciana cia Butere mari ũhoro wa Kasongo nĩ ũronire makĩguthũkĩrwo na tear gas ona ciana mwagĩciũria kĩ ona tikava modiu na andũ agima marakĩmenya ũrĩa mararia na nĩ ũhoro wĩna kĩeha no rĩu thirikari gwĩciria nĩ mũkũnindi mwĩcirie na mũgerie kũrũnga njĩra cianyu na mũgerie kũrũnga mĩario tondũ andũ no mekwaria katiba yokire tũheo ĩgĩtũhe uhuru wa kwaragia ũguo kwaria no tũkwaria tũtiambĩrĩirie haya nĩ wambĩrĩirie na nĩ wega reke ngũcokie Nyandarũa nĩgetha ũrakare wĩinũke wĩ mũrakaru na ndikĩũĩ maũndũ marĩa ũgĩbangĩte nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩngĩ ũgĩbangĩire andũ a Nyandarũa na hihi Nyandarũa kũhana atĩa generally ũrona andũ mahana atĩa ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũhoro wĩgiĩ mbura na maũndũ marĩa mangĩ na mabarabara andũ nĩ matigire gũkuo na mĩĩrĩ nĩ bunda ta rĩu kwĩna mbura ĩno no megũkua tondũ bara rĩ itiagĩrĩte itikwagagĩra ciatĩra especially mũno makĩria mabara marĩa mangĩrwo nĩ ma county ma thirikari nene ithe tiagĩkwĩra ithuĩ no kwĩrĩrwo kutendewa kwambiriwo ũguo hau nĩho tũrĩ no kũrĩa ground nakuo rĩ tũtiratheka ona hanini tũtiratheka niĩ nderutĩte ndikaria cia county mũno ndĩmahe ihinda marutĩre mũikari wa Nyandarũa wĩra nĩ maremetwo na mũikari wa Nyandarũa we nĩ ũĩ ndũgũkua ngoro tondũ nĩ twĩga thabarĩ nĩ tũkũbangana ndũgakue ngoro na inyuĩ mũikarĩire rĩ nĩ tũmũhete ihinda rĩa kũigana rĩu nĩ tũgũcoka kwambĩrĩria kwaria na nĩ tũkwaria nĩngiũĩ no ũragĩcunga hanini nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte tũkĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri yaku nĩ ndĩrona mũnene mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa thandĩ cia kiumia ndũmĩrĩri yaku kũrĩ bũrũri na ũngĩenda bũrũri ũhane atĩa tũgĩthiĩ na mbere tondũ o ũrĩa andũ mararĩra noguo ona bũrũri wothe ũhana togagayaite tũtigũte mwĩhoko mũkenya na tondũ majority inyuĩ no inyuĩ ngwace no inyuĩ mweyenjeire ũguo ndĩrĩ gorwe ũguo mwĩyũmĩrĩrie mwĩyũmie mwĩna mĩaka ĩrĩ na
tondu no August 2027 niguo mugakorwo na kanya gikatiba mwithurire no kamuthaitha muno mutikaheneke ringi ati ni ndoka na Biblia ni ndoka ngiaragia ta ndi muraika na twageria kumwira mutigana kuigua uguo mutikarire muno no mutigate mwihoko no mwakinya haria mukorwo riu mwicukuru muri ogi kidogo na mugathikiriria mwatarwo mwithurire atongoria aria fiu mangimukinyia kuria bururi wagirirwo ni gukorwo ri tutibati gukorwo twi haha turi umuthi turathekererwo nginya guku region ni tutwikite laughing stock ni mistakes iria turameki na miari iria turaria riu tutigute mwihoko haya riu hatikiro ndio tagaja tugukinyia hau thengio muno Madam Cecily Kariuki ni undu wa gugikinyia guku kwa Inooro TV na tukenaga twi nawe ona korwo rimwe mathane makinyihaga no ngwihoka no akinyiria andu a Nyandarua ndumiriri na mutigakirakare muno nigugutwara icero uguo muthenya uri ugubanga tondu wa Nyandarua ni ukunjira tuthii uguo tugerie kumarakarura thengio muno mena right ya kurakara no mwihoko tutigate ni ndakana sa thengio muno mwana uri wa studio na Martin munene eharirie wega ni undu wa thandi cia kiumia atumenyithio kiumia giki uria kirahanaga na Martin negioe onawe ukiri o muciari na ni uronire ciana uria cirakirwo kuria mwena wa Butere ndiwe waku athomagira ku